Yes, murori muthenya wa muthi ni muthenya wa kieha muno kuri bururi witu wa Kenya na especially rurini rwitu rwa Mount Kenya otore mukiwe ni turikite gutigwo ni muini turendete uria we ni muini wa nyimbo cia kugoca uria wikani ta Betty Bayo. Muthenya wa muthi turi haha mwana wa KU Rifaro kuria tuku expectaga mwiri wa Betty Bayo korwo ni gukorwo kireho guku no ni gwakigia na changes ria wakorwo kireho muthenya wa rucio no rutoru muthenya wa muthi twina aini na aria marari ahakwi arata ake a Betty Bayo ni ngwenda matwaririe makiheane ndumiriri yao ya macakaya na oho tumenye maroyaine tana Betty Bayo kana mamumenyiria atia na niki nundu uri kumwe magikorwo magitira muturire wa Betty Bayo tukwambiriria na muini ha turire itwa riake na uthina mbere tugwetere mari roi ma Betty Bayo na uri ohoro ukinyithire. Thank you. Jitagwo Regina wa Aganewe Agatiwe ani ningwiraga ni ukurathimwo makendaga na matakwenda wa mbere ni guka na ndumiriria yakwa ya macakaya na nyumiririe family ya mundu gwitwo Betty Bayo aria matigitwo ni mami wao twana twao mwendwa wake na andu othe na aini othe na muno ithwe turari hakuhi muno na Betty wa mbere njuge ni uhoro na ithu tukorire na kieha ndo twetirwo kiroko twerwo ni twabatarania kundu gwitagwo Kenyatta National Hospital na twaikaikara ningi twerwo aca ni gwagithukana na gutiri undu tukuga umaga Ngai thutha wa mbere ni kuhoya andu othe a wendi mwega tuige ciana cia Betty na muthuri wake mahoya-ini o family e yothe ni tondu wa ihinda riri iritu. Betty ni ndikoe na njira ya kwiyumiriria ni moe ni kai tukaumite haraihu na ari mutumia hard working ndiure ingitariria hari Betty tani hakwa kiumbe like 1 week ago akoretwo ajita na ngita muini mwenzangu umwe eri tiarenda tu otuthi turianire little did I know atwiraga atugire uhoro na ria turakorirwo nake kuria ICU kuria AR nituronire hatire he maundu marabatarania atari tondu aranyitirwo ni murimu witagwo leukemia leukemia ngaragia thakame ugo no mutu arakaria karugwa kiongo tondu ucio tura manage hamwe na andu awendi mwega matuteithiririe ni turahangire muno nginya kuria heshimiwa turateithio kuhota kuruta mwiri ucio tutware kuria KU kana Kenyatta National Hospital na ndiko karaikarire thiko oigiritu arahuruka ni tugitigitwo na kieha kinene wa mbere ni mwiritu munini to ndakinyitie miaka 40 tondu ucio nake Ngai tondu agethaga haria ona ni kwagiriire na ndoragio kiuria hatiri undu tukuga tiga Ngai omiririe ngoro citu na muthina mbere na ithu gutuhoera tondu tutigitwo ni muthenya wa kieha hari ithwe isa sad madi ndaigwa uga ni agwitire ta wiki imwe hituku hihi Betty Bayo rekarite thibitari wa Kiambu ucio wa AR Kiambu ihinda rigana atia nigetha oke AR ikarire thikũ 2 ni arwarite akakoma wiki ngima thibitari ungi uri Kiambu na nio mambire ku notice ena leukemia riu ni rwambia ukaguthondekerwo ku AR riu twacoka tuonaria hiro muno twakimutwara kule gwitagwo Kenyatta National Hospital njokie ngatho tondu amakoretwo mustari wa mbere akigomo agaruia asa na Ben na aria angi othe itanagwetana wa mumenya twaute wira rari munene muno ona kweria guthondeka ngurubu tutanareka ningi yanirirwo muno tondu Ngai ni atuteithirie uria turateithirie hari twabati kurwa na Betty nigetha ature ona Ngai iguru ni turaruite no riu tuti undu tukuga yeah, it's okay. The last time ndaigwa akugana na update ya Star James mutugateri Star James ndaigwa auga Betty nitakumwehithira arahithire tondu ahuruka ario mwikeneri weria mwisho amuonetere na arahana gatia one nigetha aroke gukua tori nake araikario thiko igiritu inde ndari kawira na guku Kiambu I mean Embu koguo kuria era niko ndamuonetere mwisho nigetha okia ku ni thiko igiritu nari ICU koguo nari ICU ni wandoragia maki mwiga ICU yake atia cause alikuwa sawa wezi yani ndungiraugire ni angirathire tondu arari o sawa aurio ni akona kwa nini nguhona in fact ona agioka nigetha atwaro kuria Kenyatta National Hospital ona tona twake tuoka ni atugeirie horo wega koguo aratwehithire tu thiko igiri mutumia ucio koguo ciana ndira koretwo cia thiku muna thibitari ni amuonete kuria AR yeah ndeto ino imukinyire tha cigana kana kumumenyire ndeto ino ya muthenya wa muthi atia akuire kindu tha thita-ini koguo hau niho tumenye no ithu ni turabangitwo tuthie muthenya wa umuthi sorry nigetha tukarutwo thakame tondu ni abatanagia thakame nyingi muno ona tutanakirutwo amwe makurutitwo tutanarikia kurutwo ithuothe agikwa kihuruka muda wa tha thita-ini hau na kindu. Okay. Yeah. We tondu ni ukoretwo yoini Betty Bayo arari muini urahanaga atia kejuge wa mbere ri ni kari tukehang'eri ni muciari wa twana twiri nginya winini ni mundu yani ni mundu mweyihuria ndari ndoronaga munene ati ungituma hihi I don't know no ni ndi mwite mwiritu urerutagira
na mugambo wake ni tworo ni kiheo kinene muno tondu nacio nyimbo ciake no iravutiaga andu aingi muno ni fan wa andu aingi no ngithi page yake ni ari na rumiriri aingi muno no guti undu tugukiuga tondu guti undu uma Ngai thutha ningi ni akoretwo atwira sorry to say hindi atwita atuthinjire atwirire nie Regina kuri undu ndirenda mwike hindi ria twacambagio muno aini twacambirio muno kana ona kondo tucimwe ikiri ciama tondu andu magikoragwo ho mariririo na macambio rimwe na tondu twathie kimundi gia gucambio na ni twatobora ni twathie kimundi gia kuigirwo rimwe igenya ni twatobora riu nie ni ngwenda tunyitane aini ithuothe tondu twambite kwehanirira ukarigwo uyu niwe undiaga koguo ni turetiganagĩra aini ukarigwo riu uyu ri angora hihi handuri kana ndo angora ndi hana undu hihi niwe uguthi kunyedia koguo mbeti akoragwo tondu twahituka maundu macio mothe ri ni ngihoya undu umwe tunyitane aini ithuothe riu tukorwo twi hamwe uria twakoragwo tene tutanambia gwitiganira ya cio ciugo cia mwico cia Beti na immediately ria twira uguo utuku ucio ni twafomete group iria yo turera aini othe tugukorwo turi group imwe ithuothe tutakwenda kumenya ukoragwo hana atia bata we muini no tukorwo ati wona riu ungiroria maitho ni andu makiri mokire nigetha monie Beti na family yao ni turamunyitirira ni tumwendete kwa ndu ungano uyu no andu manyitana uguo na ria twa thibitari still guthiĩ tukautwo thakame ni gukuonia aini ni mendaine ya na ni tukumhakikishira ona akihurukaga ni tukungana makiria uria turari tene koguo tutikumenwo na twimene na twimena tutimenagwo ni othe niwi tondu imwe ikorwo cireto ciama cingiri cia maheni no riu ni tugukorwo tu united makiria uria turari hau mbere ngerohereria ngoro yaku na aini othe twanirie na ungi wi haha na kiatwire maritwa make nigetha nake tuigue ndeto ni muhutitie atia Chitagwo Ruseng'ang'a twekaina na rwimbo rwa mbeo ya Ngai na wi Emmanuel Mwiki wa Maya na rongera-ini thutha wa kuga nikio ngugurutira igongona riri na uri kunjugita na irathimo ni Beti ni ndimui o wakahinda o karaihu oria ndarutire rwimbo rwakwa rwa mbeo na Emmanuel tondu ciokire o kahinda kamwe gakuhaniriirie na Beti ni mutumia muingiuga kana muiritu tondu mostly ithuĩ tukimenyeranite o uguo she is a young girl tukimenyeranite ati Beti ni mundu mwe wa gwikira mundu hinya no thiucamanie na mundu ona akwire rwimbo rurainire hati undu ruroiga rwimbo rurainire hati undu rungi uti kundu gungi gutwara at the first moment hindi nie twacamanirie na Beti Bayo anjiririo wega wa rwimbo rwakwa rwa Emmanuel ngeja rwimbo ru ni gutwara kunene kairetu and from there twikigia ndugu nene ya gucamanagia magongona-ini kuria twacamania andu mwica wa ngoro ci hamwe na ni muraruta wira mwega na ria mwico ria turigaine gucamania nake ndia twari nake mathiko-ini ma amwe baba wa Roiskin na twikitungata wega muthenya ucio wothe na tugigitigana andu othe me thayu ndungironi ati ni mundu urari murwaru kana ki riu undu uyu ni watugutha na igutha inene but we also thank God tondu undu wothe wiragwo wikikaga kwa wega kuri andu aria mehokete Ngai tingioria Ngai kiuria no korwo ngoro citu ni itihitio muno no korwo ni turaigua ni tuinamite muno tugucokeria Ngai ngatho tuwi hena gitumi na Ngai ekite we na gitumi ona makiria wiragwo thiini wa andu aria moi Ngai kiroho-ini tugaga ona kuhuruka no kuhona ithuĩ tuĩ no kuhona honete na tugacamania nake muciĩ wa matu-ini tondu turamwita mundu wendete Ngai na mwitigĩri Ngai yes thank you Ngai amuhe hinya reke twanĩrie Daudi wa Chris Daudi niguo uhoro waku ni kwega muno geithia andu aya no ndimugeithie ni macambiki maitu na macambiki ma Beti Bayo ndiniri iritu kuri family ya mundu gwitwo Beti Bayo o hamwe na aini aria matigitwo na ithuĩ turari hakuhi nake muno ciria nie twiregaine nake muthenya wa Monday umaga gwake thaa thita cia utuku na ndathiĩte kumuona murwaru ndakigwa ni akiuma thibitari riu undu ucio o uguo mundu gwitwo Sir James auga neta gutwihithira aratwihithiire ona ndamukora hau ndeciragia ni mundu ungigithie tondu ni urona ni mundu ukiri ona hinya ona no arakuhe kiugo gia gukumiriria we na we uguthiite gukimuona we Beti wa mumenyire na rwimbo ruriku ndamenyirwo na rwimbo rwake rwa mbere ngo ndari ikanga Kiambu niguo ndamumenyire no ndakiri muini ndakiinite mbere yake no uria mundu agithiaga haso uguo ngoro wini-ini no na ngora wini-ini ri ni mundu wa twanateithania haha na haria nijui ona andu ni moyo horo ucio wa mitandao ona engage niwe wa nderefire kaundu kau uria ngugeka uguo ni mundu twanateithania muno yeah ndomereri yaku ya macaka kuri arata na family na especially fans aria marendete Beti Bayo undu uria ingiuga ni andu Ngai amahe hinya no na toguo aratwirite andu manyitane
no ndĩho ihoya rĩmwe andũ nĩ mathiĩ na mbere na kũnyitana nĩ twaguoyohirio mũno hingo ĩno twekĩrwo mitandao-inĩ nĩ mũndũ wetagwo Mathahinga na kĩ na ini makĩhana ta mahutatanĩra niĩ no ndĩho ihoya rĩmwe andũ nĩ macokanĩrĩre andũ nĩ manyitanĩrĩre andũ nĩ makorwo me hamwe tondũ kiu no kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma atĩ wonage mũndũ ũcio ũngĩ ndakũraihĩrĩirie mwĩ hamwe nake. Okay. Yeah. Haya, ngwĩciria we nĩ ngũgũtũma harĩa ũnjĩtĩre andũ aigana ũna harĩa kawa na arutwo wa mama ndĩramona harĩa moke nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria tũkĩrĩ mũndũ ũyũ haha mũthuri ũyũ haha tũgeithie no tũrĩ marĩtwa maku. Ithikani niĩ haha marĩtwa njĩtagwo Jeremano na Jeremano no ũkĩina nyinaga nyĩmbo cia kũgoca na niĩ ngĩrĩ o mũgeni industry-inĩ although ndinakorwo ndagĩa na time njega ya kwaria na mam at a personal level no kũringana na ũguo aini marauga nĩ tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩcokanĩrĩra na tũnyitanĩrĩre na tondũ nĩ twakĩhutio nĩ gĩkuũ kĩa mamu witũ mũno na tuge twarohurũka ũhoro na inyuĩ macambĩki maitũ mũtwendete na inyuĩ mũgĩe na thayũ tũmĩrĩrie na Ngai amũrathime mũno. Okay. Haya, tũkamũhoya mũgĩe na thayũ ta ini mũnyitĩrĩre na mwĩyũmie na family ĩyo mũkĩrũgame nayo o tũrĩa kwagĩrĩire nĩguo na Ngai amũhe hinya. Amen. Thank you. Yes, mwĩroreri-inĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria na aini na arata a Betty Bayo o ũrĩa mahinda marathiĩ magĩthiaga na oho tũkũmenyithia atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ gwatuĩka mwĩrĩ nĩ gwakorwo ũkĩrehwo kuma kũrĩa mwena wa Kenyatta ũrehwo gũkũ gwa KU Referral nĩguo oho arata na family makorwo makĩambĩrĩria kĩrĩa gĩgwĩtwo kana kĩrĩa kĩmenyekanĩte ta matanga ma Betty Bayo. Tondũ mwerũ hau kabere nĩ mwerũ atĩ Betty Bayo nĩ akorwo akĩheo a decent send off nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ararĩ mũini wĩnyihĩtie na mũini umĩte kũraya kũringana na ũrĩa ataragĩria thabarĩ yake agatarĩria kuuga atĩrĩrĩ atĩ we anjĩtie arĩ housemaid na kuoneka kĩonereria kĩega kũrĩ upcoming artist na nĩho tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria nao kwa aingĩ. Yes, murona no tũrathiĩ na mbere tũkĩaranagĩria na aini arĩa magũkĩte gũgĩcakaya Betty Bayo gũkũ KU Referral na ndĩrona aini othe a gospel a mũgithi maihũire gũkũ na haha tũkĩrĩ na mũini mũkĩendete gwĩtagwo ta 90K nake gwĩtwĩra arakĩririkana Betty Bayo atĩa na agĩtwĩre kana nĩ marakĩoine na Betty Bayo wega we. Geithia andũ. Nĩ ndageithia macambĩki mothe na njuge nĩ nyendete Betty Bayo mũno na Betty Bayo nĩ angutha surprise ĩyo surprise njũru na niĩ ndirĩ ndaina rwĩmbo rwa gospel ona rũmwe thĩinĩ wa maica makwa no nĩ ndainaga ile wendawa so nĩ tũmakĩte na nĩ tũraigua tũgĩcakaya na officially nĩ ndatũma ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya. Actually ndirĩ ndakorwo ndĩ serious gĩthemba kĩrĩa ndĩ serious. Gũkorwo serious nĩ kĩeha ũnakĩo. Hihi we ũraririkana Betty Bayo na kĩ mũrakoretwo mũkĩinteract? She was jovial person. She was calling me ona rĩrĩa ndetanire kĩrĩa Siba. She called me and she told me now it has happened, you have to move on like a man, and she was my friend. We hihi nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwa Betty Bayo ũrendete? 11 ndawa nĩ ruo mũmenyire na rwĩmbo rwa kĩina warĩkũ? Ndarĩ class 7. I was in class 7 and na niĩ ndakwĩra ndirĩ ndaina rwĩmbo rwa gospel no Betty nĩ ndĩramwendete mũno alafu alikuwa mtu wa vibe mtu ana vibe tu so this happening has gotten has hit us. Actually nyuma wa mbere because she had a good heart. She has a very big heart and jovial person. Sawa, pole sana na najua aini othe nĩ makoretwo magĩkĩhutio. Hihi 90K no gĩtũhutĩrie rwĩmbo rwaku ũnjũĩ rwa Betty Bayo rĩngĩ no ũkorwo ũtekũririkana rwothe hutia rwaku? Ũguo kwendaga tiguo gwĩka. Okay, hutia. Gwĩka ũguo ũranjĩra. Nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ. Ndagerera kĩrabu-inĩ mapũ-inĩ ndona kona ngira ndĩrĩa twaikaraga taikarĩte witũ ũrĩa watwendagĩria
Okanjũria kũrĩa switi ndagũtiga kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya ĩgatharia memory ciothe cia tene nginya ikeno makenanĩtie gatharia Rũrũ rwerũ rũrauma wiki ĩno ndĩraronete harĩa TikTok na rwĩmbo rũratesa mũno atĩ chorus ya rũrathiĩ atĩa kaba ngoro ĩngĩkoragwo na nderiti niĩ ndatigwo nĩ mũndũ ngamĩhihinya ĩgatharia memory ciothe cia tene nginya ikeno makenanĩtie gatharia Kala Mashaka. Na rĩu niĩ hena rwĩmbo rwaku nyendete mũno niĩ nanyandĩkĩgia nĩ maũndũ maya ma wendo hena rwĩmbo rwaku rũngĩ rwĩtagwo kunda ngũtũme wendo rũthikĩtio ka favorite yakwa ndĩhũragĩra harĩa othe rũhĩ arĩa maraumizwo na ngauga mathiĩ na mbere na kũmizwo nĩ wendo atũhutĩrie rwĩmbo rũrũ rwa kunda ngũtũme Maisha mangĩ andũ angĩ maraikara nĩ mũrimũ na matirĩ marĩhi Jaba jethi tomuna ena hinya no yatuirwo ta njaguti ya mũndũ ĩgatũra yumĩte mũndũ thutha wĩra wayo no agũtũma tũmũ thiĩ ngari-inĩ kahere jaketi thiĩ na mbere tumete ta turi kana tigana na rwĩmbo rũu warĩ wama no watamaga kanda ĩngĩ ĩtagwo jeng jeng ĩkorwo nyahu kana Master Lilus wĩra wake nĩ kũnduma jaketi ya ngari arakũgũrĩra njohi ya ngiri no ndangĩkũhe Yaciarirwo kwanyu ũgĩkora mbia kiugo thĩna nĩ kũigua wĩiguaga njĩrĩgĩte gũkwĩra nĩ ndarĩire ũkĩnjũria ka ndarwarĩte kanua ndũngĩtĩkia mũndũ atĩ no ararĩre ndũngĩtĩkia mũndũ akue nĩ ng'aragu thiĩ ũkarore nyama kana nĩ hĩu rora mbiru ĩno one kana nĩ ndaiywo nĩ ndĩraigua ta kwagĩa na kaheho ndĩrarakara tondũ nĩ gũtũmĩte kanjĩmũ kĩrĩa igoti no nĩ kũmwĩhoya ngũmwĩhoete nĩ kũmwĩhoya rĩu nĩkĩo ngũavoidaga chorus tondũ ndĩrona ndorete rĩu areciria tiguo niĩ ndĩmũhoire na gĩtĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩndariganĩrwo nĩ jaketi na ngwaragia na Sir James na nĩwe nĩ yawa rĩu ndingĩtiga Sir ndamwĩhoya tiga gwĩtarĩria mũno kanjĩmũ ndangĩgũkua ũguo koguo thengiũ mũno 90k na nĩ tũkwĩhoya Betty Bayo family yake ĩkĩhurũke na thayũ nĩ njũĩ ta inyuĩ nĩ mũnyitanĩte na ithuĩ macambĩki ma Betty Bayo nĩguo tũkĩnyitanĩra nake thengiũ mũno Naite nĩtwaranĩria na mũini ũngĩ haha wĩtagwo Jeremano Kahagi agĩthiĩ andũ kana hena ũndũ gũtigĩtie ngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũcokagia ngatho nĩ ũndũ wanyu we appreciate about you. Thank you so much. You are doing a great work. Kala Mashaka kabisa alafu rĩu no umie ũguo katĩgeithio nĩ mũini ũngĩ haha nĩ ũmwe andũ aya ndafuture makĩria ma rita rĩmwe koguo nĩ njũĩ rũgano rwake makĩria hihi ararĩ mũndũ hana atĩa Betty Bayo ararĩ mũndũ mũcanjamũku mũno na nĩ mũndũ ũtarehithagĩra mũndũ tondũ thiaga wakora wĩna arata angĩ no nĩ akwĩhithĩra na ndigwĩciria hena event yake ona ĩmwe atarĩ amenyithia na nĩ mũndũ ũrarĩ mũhingũku na mũkeni na nĩ mũndũ ũreĩtĩkĩtie mũno tondũ nĩ rĩmwe nginya matukũ macio akĩanjia kũina Betty Bayo nĩwe waini arĩa mokire mbere akũina rwĩmbo rũmwe rwĩ single he hĩndĩ nyĩmbo ciainagwo ũkamba kũihũria CD no Betty Bayo nĩ ngũririkana rwĩmbo rwake rwa 11th hour nĩwe warĩ wa mbere kũrekereria single song nginya andũ makĩanjia kũrigwo kaĩ mũndũ angĩendia CD ĩmwe ongagĩrĩra nyĩmbo icio ingĩ already rũu 11th hour rwĩ rũrekereria
koguo nĩ mũndũ ũreĩtĩkĩtie mũno na nĩ mũndũ ũroĩ if anything can happen na gũtirĩ ũndũ ũtangĩhoteka. Koguo ndĩmũĩ arĩ mũndũ wa mũthemba ũcio, mũndũ wĩtĩkĩtie, mũndũ auga nĩ ekũgera uga nĩ gũkũgĩa njĩra no matter the age, tondũ niĩ ndĩkĩmũĩ arĩ mũnini nginya rĩu hau arakinyĩte, na nĩkĩo ũronete ahotete kũ achieve maũndũ maingĩ ũguo nĩ kwĩĩtĩkia. Kinyua Iratu ithuĩ tũkũĩ wĩ mwandĩki amwe aitũ na tũgacoka tũkona ũgĩka transformation ya kũingĩra investment. Betty Bayo tũkamenya arĩ mũini na tũgacoka tũkona agĩka transformation ya kũingĩra investment nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda aini na arĩa mararĩ fans a Betty Bayo mathome na ũhoro wa transformation na gũtuĩka mũndũ wa kuba successful? Thank you mũno. Nĩ wega mũndũ ona arĩ mũini ona inyuĩ mũmerekagia mũmenye gĩkĩ nĩ kĩheo. Koguo mũndũ nĩ arĩ part ta ithatũ. Ta rĩu niĩ my calling na mwĩto ũrĩa ngoragwo naguo nĩ motivation. Koguo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na calling ya kũruta wĩra. He kĩheo kĩrĩa Ngai akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ na agacoka ekĩra kĩheo thĩinĩ wa mũndũ agacoka agakũhe idea ya kũruta wĩra. Koguo mũini wothe ũranjigua kana mũndũ rĩngĩ ũhunjagia ndĩmwĩre ĩyo nĩ calling, hena part ya kũruta biacara. Nĩkĩo ũrona ta Betty Bayo ararĩ nginya kambuni ya Double Land Investment, tondũ ona arĩ mũini nĩ aramenyete no hote gwĩka investment ĩngĩ. Koguo arĩa othe mainaga nĩ wega kũrora mũhiano wake mwega, mũndũ tũraiganĩra handũ hamwe ona agĩa ngumo no nĩ arona no hote gwĩka ũndũ ũngĩ beyond kũina no njĩke investment, tondũ ũini no ũthiĩ ũguo kore wĩ igũrũ thaa ici coke thĩ, koguo no wage kĩndũ gĩa gũkĩrĩanga. No rĩu already ũinvestĩte ndũngĩaga kĩndũ gĩa gũkĩrĩa, koguo no njĩre andũ marore maũndũ maingĩ marĩa arekaga. Na ũndũ ũngĩ ningĩ inspiration makĩria nĩ gũkorwo ta rĩu nginya ũhoro wa kũhika gakinya handũ ona ahikĩte akaigua ndiganĩire gũkũ no hike kũngĩ. Nĩ wega na nĩ wega mũndũ gũikara, na nĩkĩo ndauga nĩ wega gũikara your life ũtakwenda kũmenya andũ mekuga atĩa, live to your happiness. Tondũ kĩrĩa tũngĩ celebrate Betty Bayo thaa ici no akorwo nĩ akua mũnini no nĩ aikara maica make ma gĩkeno, tondũ gũtirĩ ũndũ arehinyĩrĩirie, araikarĩte maica make na rĩkia gũikara maica make arĩ mũkenu. Na ũguo nĩguo tũngĩwicia andũ othe, andũ matige kwĩhinyĩrĩria, nĩ wega gũikara maica nginya wigue nĩ waikara to your fulfillment. Na ndiũĩ kana Kinyua Iratu no ine hihi nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwa Betty Bayo ũrendete mũno na no ine hanini tũigue? Nĩ kũina nĩ ngũina, reke thondeke mũmero na thengiũ mũno tondũ ona ndĩ mbabu ndinaga. Koguo nĩ twakũhe kanya kamwe. Koguo ndingĩhota kũina tondũ ndirĩ kĩheo kĩu, na ona ndĩ thĩna ndĩona andũ matirĩ mamenya. Ta rĩu thiaga ona ngĩina nginya rwĩmbo rũrĩa rũĩkaine ngatho ici ndacitũma ndimenya hau hangĩheragwo atĩa. Rĩu ona 11th hour no nyine 11th hour no ndiũ hau hangĩheragwo atĩa. Hatirĩ rwĩmbo ũĩ kĩbungo kĩgima? Atũnyere rwĩmbo ũĩ kĩbungo kĩgima? No rwa mũtara tu tondũ nĩ rũndathimaga mũno. Rũinagwo atĩa, rũina atĩrĩ: no rĩu Ngai ndĩganĩ cari, Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia, ũgathirĩra hau. Thengiũ mũno. Rĩu mũno ũcio ũngĩtarwo rĩ mwena mũno ũcio no wĩtare harĩ andũ arĩa mena wathe. Ndũrĩkĩrĩa ũndũ ũngĩ ingĩhota. Na ndiũka no mũrendia mĩgũnda kana nĩ yathire? Mĩgũnda no tũrendia tondũ ndĩgĩthira nĩ goro ĩgĩaga, na tũtikwendia thaa ici nĩ ũndũ wa gũhe Betty Bayo gĩtĩo gĩkĩ. O mũndũ wothe ũngĩkĩenda gwĩtwarĩria no atũrĩre thimũ 0701 828282, tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Thank you so much CEO Maono Lands. Na ndigwĩciria Jefferson onawe ũkĩrĩ o mũini? Ndĩ mũini na ona nĩ ngakĩigua atĩ nĩ gũgĩkorwo